Thutha wa kuhotana githurano kinini kia wodi ya Ruguru na tigiti wa kiama kia Jubilee, Erastus Karanja Muriithi niehitithirio ta MCA wa gicigo kiu bungeni ya kaunti ya Nyeri. I, Erastus Karanja Muriithi, MCA uyu mweru ni eranire kunyitithania aikari a wadi ino na oho eranira maria ekuhingia megie uthii wa nambere. Barabara iria ciothe itekiritwo maram ni tukwambiriria guciekera maram na gutigirira ati gutire murimi ukaremwo ni kumeria irio ciake migunda agecitware thoko-ini. Kuginako First Lady Margaret Kenyatta ni orite atongoria mahimbiri uhoro wigie guteithia airetu a cukuru na njira ya kuheana tauro cia utheru niguo matigatire thukuru. We must remain committed to preserving the rights and dignity of our adolescent girls, because ignoring their menstrual hygiene needs is a violation of their rights. Mutumia wa president awite ni undu wa kumakania kuona airetu makiria ma milioni 3 ni marafatara uteithio wa tauro cia utheru. We must create environments and spaces where they can be protected from neglect and social exclusion merely due to biological cycles. Na kwa kaunti ya Nyandarua, MCA ni marendekithia ati thirikari ya kaunti ino ithondeke kamiti ya kurugamirira ruhonge rwa hinya wa thitima. Irendekithia riu rirehetwo bungeni ya kaunti ya Nyandarua ni MCA wa wodi ya Gatimo Kiero wa Wambui na niriamukiritwo wega ni ajumbe a kaunti ino. Kiero augite guthondekwa kwa ruhonge ruru rwa gutambia thitima ni ruguteithia muingi wa Nyandarua gukinyirwo ni thitima mateguthinika. Ithu tuikaranagia na Wanjiku guku matura-ini ni ithuĩ tũĩ mathĩna marĩa andũ maragerera makĩgia thitima na ruhonge rũu nĩ rũkũhota gũteithia nginya mũrĩmi wa kawaida na mũndũ wa kawaida kũhota gũkinyĩrwo nĩ thitima. Kuginako Fegia Barclays ni rugurite kampeni ya uheani wa thakame. O ni thutha wa ruhonge rwa ugima wa mwiri kuga bũrũri wa Kenya wina unyihu wa thakame. Pregnant women, they usually have postpartum hemorrhage. We have cancer which is on the rise, and we have the patients who are in need of blood and the components. We have accidents. So we can read these statistics and feel sad about the situation, or we can choose to do something about it, however big or small. Ado aria mari na makiria miaka 25 niyo maratanywo kuheana thakame mubango-ini uyu. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.